Tũraria ũhoro wa ũgũri na wendia wa indo ta mĩgũnda, na ũyũ o rĩngĩ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, na nĩ wega ngũririkanie mwĩroreri atĩ ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ nĩ wega ũkeka ũthuthuria waku nĩgetha ũgakĩona ũrĩa ũrerwo kana nĩguo kana hihi tiguo. Na tũkĩaria ndereti ĩno ya ũmemerekia mũrĩhĩre, twĩna Jane Fayo. Jane Fayo nĩ wa kuma gwa kambuni ĩtagwo Amara Realty. Amara Realty, ndikana ndarĩtamũka wega, no nĩ agũkĩtwĩra kana nĩguo yarĩtamũkagwo kana tiguo. Na ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, he bata mũno ciũke. Namba itũ ya SMS gũkũ studio nĩ ĩraruta wĩra nĩ 22488, na mũndũ wĩna ya kawa aruta kawaya kũrĩa Ruai nĩoĩ kũmĩhũthĩra na akamĩhũthĩra na njĩra njega. Jane Fayo, geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Nĩ wega mũno, asante sana. Karibu sana. Nashukuru. Tareke tũkũmenya makĩria, Jane Fayo no na arutaga wĩra ũrĩkũ na arutaga wĩra na? Jane Fayo, nĩ reke njuge background yakwa nĩ accounting. Ndekire accounting na nĩ ndarutire wĩra mĩaka mĩingĩ mũno itanaingĩra wĩra ũrĩa ndĩraruta wa mĩgũnda, na nĩ ndakorirwo ngĩrũgamĩrĩra kambuni wena-inĩ wa mathabu ona maũndũ mangĩ nginyagia ngĩkinyia level ya general manager. Ndacokire ngiuma na rĩu ngĩambĩrĩria Amara Realty, kambuni ĩrĩa rĩu tũrakĩarĩrĩria ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Yes. Amara Realty ĩkaga atĩa? Ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Amara Realty twendagia mĩgũnda kana properties, tondũ to mĩgũnda, na nĩ tũkoretwo tũgĩka tũkĩruta wĩra ũcio for the last 2 years, na tuge mĩaka ĩyo 2 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Amara Realty, nĩ twĩkĩte projects nyingĩ mũno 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 mũno. We have done, rĩu tũreka ya 14 na tũka deliver titles, yes. Good. Yes. Tareke ngũrie kĩũria itarongoreirie ng'ania kana ng'ania. Kambuni yaku nĩ ĩna ngũrani ĩrĩkũ na kambuni iria ingĩ, tondũ nĩ tũkĩiguaga kambuni ingĩ ciendagia rĩera, kambuni ingĩ citakinyanagĩria agreement Ũrĩa ĩrĩa mekĩranĩire na investor. Mũrĩ a mwanya na kĩ? Reke njuge Amara Realty he maũndũ marĩa makoragwo tũkoragwo tũgĩka na nĩmo matũteithagia na nĩmo mateithĩtie customer nyingĩ gũka kũrĩ ithuĩ. Number one, tũtiendagia kĩndũ gĩtarĩ gitũ. Nĩ kuga atĩ tũngĩthiĩ twambĩrĩrie gũthogorana na mũndũ ũrĩa ũratwenderia mũgũnda, tũrĩkagĩrĩria nĩ twarĩkania nake, twamũrĩha mbeca ciake ciothe, twambĩrĩria transfer process itũ rĩu nĩgetha title yũke rĩtwa-inĩ ritũ. Koguo gũtirĩ mũgũnda twendagĩria mũndũ tũtarĩkanĩtie na mwene. Na kĩrĩa gĩtũmaga hau twĩke ũguo nĩ tondũ nĩ tuonaga he ũndũ ũngĩthiĩ na nĩ gũthiaga ũguo kũrĩ andũ mambagĩrĩria kwambĩrĩria kũnegotiate na mwene, magacoka makahanyũka thoko makambĩrĩria kwendia. Na risk ĩrĩa nene nĩ atĩ kũngĩthiĩ ũndũ mwage kũrĩkania na mwene, mũgũnda ũcio ndũkũhota kũ-deliver. Na rĩu kwambĩrĩria kũhe andũ arĩa maigithirie itũmi kana kĩrĩa kĩratũmire twage kũ-deliver nĩ gĩkĩ na nĩ gĩkĩ, na ti wega. Koguo niĩ nĩ njugaga na nĩ nderire ona andũ akwa wĩra, gũtirĩ kĩndũ tũkanĩrĩra. Ona nĩ kaba tũtũre tũtarĩ na mũgũnda wa kwendia, no tũtikanĩrĩra mũgũnda tũtarĩkĩtie na mwene na mũgũnda ũgoka mwena-inĩ witũ. So that is one of the things that really sets us apart, yes. Haya, rĩu hau rĩ, Jane Fayo, hau nĩ haku kambuni na mwendia wa mũgũnda. Ĩ haku rĩu we na niĩ mũgũri rĩu wa mũgũnda ũyũ, warĩkia gũka moko-inĩ maku na watinangio? Okay, rĩu mũgũnda warĩkia gũka moko-inĩ maitũ rĩ, number one, nĩ njĩraga andũ arĩa mokaga kũgũra mĩgũnda gwitũ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha andũ mamenye who we are. Gũtirĩ mũgũnda tũngĩenderia mũndũ angĩkorwo niĩ ta Jane ndingĩũgũra. That's number one. Koguo mĩgũnda itũ tũkoragwo tũmĩcarĩtie wega mũno. We look, tũcaragia kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya na kũndũ kũrĩa kwega. Koguo handũ harĩa hangĩngenia niĩ ta Jane, hau nĩho ndehagĩra andũ. Rĩu tuoya mũgũnda woka rĩtwa-inĩ ritũ rĩ, woka gwitũ Amara, twĩkaga ũndũ ũmwe. Twambaga gũkwĩra ta nĩ tũthiĩ wambe wone harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ, nĩgetha ũkĩigithie nĩ ũramenya mũgũnda ũyũ nĩguo na plot yakwa ĩrĩa ndenda nĩ ĩno. That's number one. Number two, tũgakwĩra title nĩ ĩno, ĩka due diligence yaku. Nigetha mũndũ akorwo ena that comfort atĩ mũgũnda wĩ rĩtwa-inĩ rĩa Amara. So that's the other thing we do. Nigetha mũndũ ona akĩigithia ena comfort na ndarakoma. Tugaga Amara Realty kĩrĩa tũheanaga mũno nĩ peace of mind, atĩ waigithia na ithuĩ ndũgakoma ũkĩre ũgurumũke wĩyũrie kaĩ gũthirie atĩa. You will sleep na ũkome wega tondũ nĩ wĩkĩte due diligence. Na tũrĩ andũ ehokeku. Good. Yes. Due diligence nĩ kĩ? Due diligence nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twakũhe mũgũnda, for example twakũhe title ya Ruiru, ũkuoya title ĩyo na ĩkoragwo wetia title ya gwĩka due diligence nĩ page 4, tũkũheaga the four pages, ũgathiĩ kwa lands ũkamera nĩ ũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo search. Okay, search nĩ kuma within a day or two, nĩgetha ũkamenya mũgũnda ũyũ ti therũ ũrĩa wandĩkĩtwo haha nĩguo. Yes, that is what we do. Yes. Rĩu mũndũ arĩkia ĩyo nĩguo agĩe na Rĩu ũmĩrĩru na ũgĩe na ũcamba wa ũmĩrĩru atĩ mũgũnda nĩ witũ. Rĩu twambĩrĩrie process na process yambagĩrĩria na sales agreement. Tũgakiuga rĩu rĩ, nĩ wakenio nĩ mũgũnda ũyũ, ũkũrĩha kũringana na ũrĩa rĩu tũkũiguithania na maũndũ macio mothe twaiguithania. We do a document called a sales agreement. Ĩyo nĩ ya gũkũrũgamĩrĩra na gũtũrũgamĩrĩra. Good. Yes. Amara Realty, wanjĩra mwĩna mĩaka 2 kuma mwanjĩrĩria. Na nĩ mũhotete kũhingia project 14. Hihi no ũhote gũcigweta? Ĩĩ, no hote gũcigweta. Nĩ tũkoretwo na project mwena wa Ruiru, Amara Victory Gardens phase 1, tũgĩka Amara Praise Gardens, tũgĩka Joy Gardens phase 1 in Ruiru, tũgĩcoka tũgĩka Hope Gardens phase 1, and then we went to Nanyuki, we did Victory Gardens and Praise Gardens, tũgĩcoka tũgĩcoka Ruiru, we did Hope Gardens phase 2, Sifa Gardens phase 1 and phase 2, Amani Gardens phase 1 and phase 2, Victory Gardens phase 2, twina Shalom Gardens na twina Sifa Gardens phase 3. Yes. Good, thank you. Mwiroreri, umemerekia ũyũ nĩ umemerekia mũrĩhĩre na tũraria na Jennifer Yũ, nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Amara Realty. Amara Realty nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Na Jennifer Yũ, mũndũ no eyũrie hĩndĩ ĩrĩa atarĩ project icio wacitarĩria wega iria mwĩkĩte, nĩ kĩ na kĩ gĩkuo, yani mũndũ angĩũka na one na maitho? Thaa ici rĩu kĩrĩa tũrageria kũpush thaa ici nĩ project ĩtagwo Shalom Gardens. Na Shalom Gardens ĩ mwena wa Kangundo Road. Project nyingĩ nĩ twĩkĩte mwena wa Ruiru na mwena wa Nanyuki, rĩu twĩ mwena wa Kangundo Road, na Shalom Gardens ĩ off Joska handũ hetagwo Ndovo-inĩ. Na ingĩtarĩria mwena ũcio rĩ, 5 years ago, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ na interest ya real estate for a long time, 5 years ago mwena wa Kangundo Road, mwena wa Joska, gũtiarĩ kĩndũ. In fact, rĩrĩa ndathire kuo 2016, Joska kwarĩ na nduka ĩmwe ya mahiga, icio ingĩ ciarĩ iwanda and things that o ũguo. Ũmũthĩ kũndũ kũu gwakĩtwo, gũgakwo supermarkets, gũgakwo petrol stations, gũgakwo nyũmba cia ngoroba na mĩciĩ mĩega mũno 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 mũno. Kuma Joska wĩingĩrĩte all the way nginyagia Ndovo-inĩ, mĩciĩ mĩega mũno. Koguo kĩrĩa tũramũrehera nĩ Shalom Gardens phase 1, tondũ nĩ tũgwĩka other phases. Koguo twĩna phase 1 ũmũthĩ mwena ũcio wa Ndovo-inĩ, Joska. Mũrendia atĩa? Kenya mbe njuge mĩgũnda itũ, and the other thing that sets us apart nĩ atĩ twĩkaga kaingĩ mĩgũnda mĩnene. Nĩ tũmenyerete mĩgũnda ya 50 by 100 na nĩyo yendagio mũno, no twĩta Amara Realty we try to differentiate ourselves na tũkarehera andũ mĩgũnda ya 100 by 100. Kũu nĩ kuga nĩ quarter kana broti 2 inyitanĩte cia 50 by 100, na mũgũnda ũcio tũrawendia 1.35 million, mũndũ akĩrĩha cash. Yes. Ah, sorry, sorry, ta tũririkania gĩthimi-inĩ. 100 by 100. Oh, 100 kwa 100. Ĩyo nĩ quarter. Nĩ quarter. Yes. Aya, mĩrĩhĩre ĩtariĩ atĩa, mũtaratara wa kũrĩha? Rĩu tũkoragwo na mathogora maita merĩ, na nĩ twendaga kwĩra mũndũ from the word go nĩgetha ndũkanoige ndwaiguire. Okorwo ũrarĩha cash nĩ 1.35 million. Mũndũ okorwo nĩ arenda installments, nĩ tũheanaga mĩeri 6, na installments cia mĩeri 6 nĩ 1.52, ũrĩhe na mĩeri 6. Wĩige deposit ya half a million, icio ingĩ ũrĩhe within the rest of the period ya mĩeri 6. Yes. 1,300,000. Yes. Ti mbeca nini. Ti mbeca nini. Kũiga, kũiga, kũiga. Yes. Ingĩ kwĩhoka nĩkĩ kĩngĩtũma ngwĩhokere mbia ciakwa? Ingĩgwĩtĩkia na kĩ? Ũngĩnjĩtĩkia nĩ gũkorwo o ũrĩa ndatarĩria, number one, mũgũnda witũ ũrĩa twendagia nĩ mũgũnda already tũrĩkanĩtie na mũndũ ũrĩa wa twendeirie. Koguo ũyũ nĩ mũgũnda wa Amara Realty. Koguo ũgĩũka nĩ ũramenya, number one, nĩ wahĩtũka handũ atĩ ndũkaigua mũgũnda ũyũ nĩ wagĩa na ngucanio. Mũgũnda ũyũ nĩ witũ. Koguo that is the number one comfort. Number two, nĩ tweka the sale agreement nawe. And number three, o ũrĩa tũrathiĩ nawe noguo tũrathiĩ tũgĩkũ updateaga where we are at. Watũreha tũgakũhe rithiti, you know. Yes, and we have very good systems that work. Yeah. Ũngĩthiĩ na kũu kũndũ ta Kangundo kũu watwĩra mwĩna mũgũnda. Yes. Ndo wagwĩta ndo? Ndovo-inĩ. Ndovo-inĩ. Yes. Yes, Ndovo-inĩ. Yes. Ũkoraga kaingĩ mĩgũnda ĩyo nĩ rũriĩ, warĩ werũ. Yes. Ah, kũrĩ ũndũ mũmĩkaga, kũrĩ ũndũ muongagĩrĩra mũgũnda-inĩ Oh, good. Ũgũrĩke? Oh yes. Rĩu thogora ũyũ tũrakũhe rĩ, he maũndũ marĩa tũgwĩkĩire. Number one, wambe ũmenye gũkũ nĩ kũndũ kũkũrĩte na andũ magaka mĩciĩ mĩega. Tũgũcoka tuoe mũgũnda ũcio wĩ wothe, tũwĩirige na rũirigo rwa thitima. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Number two, nĩ tũgũgwĩkĩrĩra bara na nĩ twĩkĩrĩte as we speak. Number three, maĩ. And number four, nĩ tũgũkorwo tũgwĩkĩrĩire gate njega mũno, a beautiful gate, atĩ waingĩra andũ mariugaga kũrĩa kwĩ gate thaka. You know, that is a description. Yes. Rĩu ngĩti ĩno nĩ ya kũingĩra broti yakwa kana? Ehe, rĩu ĩno nĩ ya kũingĩra estate because it's a gated community. Oh, okay, nĩ ngĩti ĩmwe ya harĩa Nĩ kĩrĩa gate estate. Ya harĩa mbere ya andũ othe kũingĩrĩra. Yes. Barabara ici nĩ kĩmwe kĩnene kana o kĩaya nĩ Rĩu accessible? Gũtirĩ kĩa gĩtekũingĩrĩrĩka, so we have twĩkĩrĩte bara atĩ o mũndũ nĩ egũthiĩ na bara ĩyo na aingĩre gwake, na aingĩre gwake, na aingĩre gwake. Ingĩũka na biti yakwa thime ngũkora nĩ 100 kwa 100? Ũka ona nĩ ũkuona ta tũkuongereire kanyamũ kanini. Yes. Tondũ kwĩ angĩ makũra 100 kwa 100, rĩngĩ wakora tiguo. Aca. I don't know, ndiũĩ mũgwĩka atĩ inyuĩ investors a mĩgũnda, nĩ ũndũ mũgũbatara ona inyuĩ kũgĩa na gĩikaro. Mweherie meciria meho manjia. Nĩguo na ti Mati mega. Andũ nĩ marahenio, andũ nĩ marenderio rĩera. Rĩu one of the things njugaga nĩ atĩ number one, thĩinĩ wa biacara ĩno kĩndũ kĩa bata nĩ kwĩhokeka. Na one of the things twĩkaga nĩ atĩ twakwĩra nĩ 100 by 100, ũgũka ũkore nĩ 100 by 100. Okorwo nĩ 50 by 100, tũgũkwĩra nĩ 50 by 100 na ũkore nĩ 50 by 100. Gĩthimi gitũ, we do not compromise. Nĩ kaba okorwo mũgũnda ũyũ ndikũnyita, tondũ mĩgũnda he ũrĩa ĩngĩikara na ordinarily mũgũnda ũgũkũhe a certain number of plots, okorwo nĩ ĩka 10, no he ũrĩa ũngĩikara wage gũkũhe plot icio. Nĩ kaba njage gũkinyia plot icio no ndikanyihĩrie mũgũri mũgũnda. So that is our principle. Nĩguo. We have to deliver what we promise. No mũhaka kĩrĩa twakwĩrĩra nĩkĩo tũgũkũhe. Ĩĩ. Na andũ nĩ makenaga. Actually, andũ moka site visit, andũ nĩ mokaga rĩ, marũgama beacon-inĩ rĩ, wonaga andũ makena mũno, and that is our joy, ũrĩa andũ makenaga, ũkona their faces, the way they are happy. Nĩ tũkenagio nĩ Nĩguo. ũhoro Good, ũcio thank mũno. you. Meciria ma kwanjia Amara Realty maumire kũ na wakĩrĩ accountant? Reke njuge, meciria ma real estate ndamambirie tene mũno, ndĩ in my 20s. Na every year nĩ ndandĩkaga resolution, nĩ ngambĩrĩria kambuni yakwa ya real estate, nĩ ngambĩrĩria kambuni yakwa ya real estate. So I kept doing that, I kept doing that, na nĩ ndambĩrĩirie in a small way in 2016, na I was still in employment, so I was juggling that and employment. But now when I left, now for, I mean, I left employment for this, rĩu nĩguo ndambĩrĩirie Amara Realty. No ndambĩrĩirie tene na nĩ kĩoneki. Koguo today njĩraga andũ, this is my dream, this is what I always wanted to do. Yes, ti ũndũ ndekorereire atĩ tondũ andũ nĩ marendia mĩgũnda ngĩambĩrĩria kwendia. Aca, this is a dream I had. Ĩĩ. Ya Ya real estate, ya kwendia mĩgũnda. Na nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo he kĩndũ Ngai agwĩkĩraga thĩinĩ waku atĩ ona ũngĩgeria atĩa gĩtingiuma. Koguo o mwaka o mwaka nĩ nderirikanagia mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya na nĩ ngambĩrĩria wĩra wa real estate. Na real estate to kwendia mĩgũnda, nĩ tondũ mũndũ nĩ athiaga akĩongagĩrĩra itemi, so no tũrathiĩ ũguo na mbere na soon nĩ tũkwambĩrĩria rĩu gwa Good, kĩrathi. thank you, thank you. Reke ngũri kĩũria gĩkĩ ona gũtuĩka nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Warĩ na kĩroto watũraga ũtĩragia o mwaka o mwaka gĩa kwanjia kambuni ya mwendi wa mĩgũnda na mũico mũico Jane Faiũ ũkĩanjia Amara Realty. Yani wĩna, is it nĩgetha ũture mbeca ĩ nĩgetha kĩ yani ya? Aca, ndũĩ rĩu mũndũ kĩoneki kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo rĩ, nĩ gĩa kũ fulfill a purpose in life. Everybody has a purpose in life. Na nĩ njugaga kambuni itũ, onokorwo nĩ tũgũthondeka mbeca, we do much more than make money. We reach out to the community. Ta rĩu hĩndĩ ĩno kwĩna ng'aragu, nĩ tũheanĩte irio nyingĩ mũno. So that is not just to make money but also to help those around us, and we do that all the time. Na reke njuge kĩoneki kĩu nĩ stepping stone. Let me say it's a stepping stone to greater things or to touching the community around you. Yes, it's not just about Jane. Yes. Nĩguo. Yes. Ndiũĩ kana kambuni cia wendia wa mĩgũnda na indo he handũ hihi nĩ mũthiaga kũrĩtwo handũ, nĩ mũthiaga rating gũtugwo? Oh, reke njuge mĩaka ĩyo ĩrĩ tũkoretwo kuo, nĩ tũkoretwo tũnominatĩtwo, I mean nominations, nĩ tũhetwo nominations nyingĩ. Ũguo ũroria ũhoro wa gũtugwo, na nĩ tũhetwo awards nyingĩ, tũkahũrĩrwo thimũ tũkerwo we have been nominated for this particular award. So we nĩ tũhetwo awards cia Pacesetters Award, nĩ tũhetwo awards na nĩ tũhetwo awards nĩ top 100 companies, na tũkĩheo the most trusted company, na nĩ tũhetwo megwĩtwo atĩa, nĩ ngũmaririkana, no nĩ tũhetwo awards nyingĩ along the way. Yes. Good. And as Jane nĩ hetwo award ya the Woman Realtor of the Year. Yes. Good. What does it take wĩ ta mũtumia gũkorwo ũrĩ wĩra-inĩ ta ũyũ wa properties? Reke njuge wĩra wa properties nĩ wĩra ta any other, tondũ o ũrĩa njugire harĩa ndambĩrĩirie, nĩ ngoretwo na kĩhumo gĩa kũruta wĩra na kũrutĩra mũndũ ũngĩ wĩra, and with that you grow and you have nĩ ũkoragwo na experience ya kũrun kambuni. Koguo nani ndĩ real estate, niĩ ndĩũkuaga tarĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ andũ aingĩ manjũragia, how do you manage, kana ũhotaga atĩa wĩ ta mũtumia thĩinĩ wa biacara ĩno? No niĩ in my mind ndiĩkuaga atĩ ndĩ mũtumia, aca, ndĩkuaga atĩ ndĩ somebody who is in this business and we all have equal opportunities. Nĩguo, thengio. Amara Realty mũkoragwo kũ? Wabici cianyu ciĩkũ? Ofici citũ cikoragwo Jewel Complex, yeah, na Jewel Complex ĩ Roysambu, hau next to TRM, second floor nĩho tũrĩ. Ĩĩ. Okay. Mũndũ angĩenda kũmwenderia mũgũnda no mũmũgũrĩre? Mũndũ ũngĩenda gũtwenderia mũgũnda, ĩĩ, no tũgũre. Na ũrĩa twĩkaga rĩ, ũngĩkorwo wĩna mũgũnda rĩ, nĩ tũthiaga tũkona angĩkorwo nĩ kũndũ kwega na kũndũ kwĩna potential, nĩ tũkwaranĩria. Yes. Ah, good. Yes. Ta tuhe history, he handũ ndĩrenda wari makĩria Njĩra. ma hihi ũrĩa Jane ũraria. History ya kambuni ĩno yaku, profile yayo wega. Ta rĩu nĩ andũ aigana mwanahota, nĩ title cigana mwanaruta? Mũtaratara ũcio wothe, maũndũ ma mũthemba ũcio. Yes, nĩ njugire nĩ twĩkĩte projects nyingĩ iria ndĩku, tuge nĩ ta ndĩku nĩ 12 of them, na nĩ tũheanĩte almost 300 titles. Yes, na rĩu ũrĩa njĩraga andũ nĩ atĩ twarĩkania nawe thikũ 60 kana mĩeri 2 nĩ ũgũkorwo na title yaku, na mĩeri 2 nĩ rĩu tũ-stretchĩte kũrĩ andũ marĩkagia na within 2 weeks mena title. Koguo kahinda kau tũkoretwo twĩ tũkĩendia mĩgũnda, nĩ tũdeliverĩte almost 300 titles, yes. Na tũraiga titles cia 100 by 100. Yes. Yes. Title yumaga mbere ya, ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu gũkũ ndobo-inĩ Mũraga ya kuota 100 kwa 100. Ĩĩ. Ĩyo nĩ kuota. Ĩĩ. Rĩu already title icio ciho? Rĩu title ĩrĩa twĩnayo nĩ mother title. Oh, okay. And the subdivision process is ongoing. Tukiuga mũndũ wa mbere nĩ arĩkia kũrĩha rĩ, we already have our titles. Yes. Rĩu comfort ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ atĩ the mother title is in our name and immediately we embark on subdivision. Oh, okay. Subdivision nĩ ĩtĩkaga ta mweri and then now we have the individual titles. Na individual title ya okay. Okay, rĩu ĩgĩkorwo rĩu ti title ĩmwe nene, nĩ kĩa kĩna title yake. Yakĩo. Rĩu ĩyo yandĩkĩtwo ũũ? Amara Realty. Na ĩrĩa nene nayo no Amara? Amara Realty. Yes. Haya, ngwenda gũkũria atĩ he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩyo nĩ tũtikũgũra ũmũthĩ na twake rũciũ. Nĩma. Tondũ 1 million ngũgũra ũmũthĩ, njoke rĩngĩ njetere mĩeri 6, mwaka ũmwe, Wĩbange. ĩrĩ, ndĩbange njũke gwaka. Nĩ ũkoraga Beacon harĩa yarĩ rĩu ningĩ tiho, kana woka rĩ ũkarigagwo atĩrĩrĩ, ĩ ndonetio kĩa gĩakwa kĩarĩ ha? Beacon cianyihana atĩa? Rĩu ũrĩa twĩkaga, number one nĩ atĩ niĩ nĩ ndoigire ndigatiga andũ gĩthaka-inĩ, tondũ kũrĩ mũgũnda ũngĩenderio, mũgũnda ũcio ti mũirige, koguo wĩ gĩthaka-inĩ. Ũmũthĩ nĩ wawona, rũciũ woka rĩ, ona ndũngĩmenya harĩa ũrĩ. Koguo number one security nĩ twĩirigaga, na twĩirigaga na kĩ? Na thitima. Koguo that is security number one ya beacons. Number two, kũndũ gũkũ gũkorwo kwĩ gated community, koguo na nĩ gũkorwo na mũndũ site-inĩ. Koguo rũciũ ũngiuga nĩ ũrenda kuona beacons, beacon tũkoragwo ciĩ permanently placed na tũgekĩra ka pipe nĩgetha nĩ ũkuona even from a distance. Then nĩ tũcokaga rĩu twaciĩkĩra, rĩu nĩ gũgũkorwo na mũndũ kũu, kana angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kuona rĩngĩ, no tũgũgũtwara. No guarantee ĩrĩa tũheanĩte nĩ atĩ tũirigĩte ũguo na tũkamĩ make gated community, ona ndũkũbatara kũria rĩngĩ. Nĩ ũgwĩtwara. No ũngĩenda gũtwarwo, tũrĩ oho. Rĩu mũrendia ndobo-inĩ? Yes. Ah, wĩ haraihu na rami? Nĩ kĩ kĩ ũrigicĩirie? Nĩ kĩ kĩ hakuhĩ naguo? Good. Rĩu harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ rĩ, njugire nĩ wakinya Joska, ũditue, you'll detour and you'll go about 12 kilometers. No all along bara-inĩ ĩyo, tondũ nĩ bara nene, bara ĩyo nĩ ũririkane Kagundo Road, first of all nĩ ĩratuĩka dual carriage. Ũcoke rĩu waingĩra rĩ, bara ĩrĩa ũgũthiĩ nayo rĩ, nĩ bara nene ya mita 40. Koguo ĩyo nĩ bara yerekeirio maũndũ maingĩ na nĩ gũthiĩ turume the Greater Eastern Bypass. Ũcoke kũndũ kũu nĩ gwake. Ũcoke rĩu harĩa ũrathiĩ nĩ handũ hetagwo Ndovo-inĩ, na ĩno nĩ sub county headquarters ya area ĩyo. Koguo nĩ handũ nĩ shopping center nene tuge, na kuma shopping center ũgũthiĩ o kilomita 2 ũkinye harĩa mũgũnda ũrĩ. Na ũngĩthiĩ hau, ona andũ arĩa mokĩte kuona maroka hau magakena, makauga wow, tondũ ona mĩciĩ ĩrĩa ĩroneka ĩgĩakwo hau nĩ mĩciĩ mĩega na mĩnene na mĩthaka. Ĩĩ. Community ya mwena ũcio hana atĩa harĩ ageni? Nĩ cosmopolitan. Nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũtangĩigithia kũu, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ gũkũ nĩ kwa community ĩno kana community ĩno, aca. Mwena ũcio wothe nĩ cosmopolitan, koguo kwĩna andũ aingĩ, kwĩna Gĩkũyũ kĩingĩ, tondũ Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkĩigithagia mũno. Nĩo maigua handũ harendio nĩo makoragwo a mbere, koguo Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ mũno. No kũrĩ na andũ a Okay, ngũragia ũguo tondũ rĩ, nĩũĩ kũndũ o kũndũ nĩ kũrĩ atũũri akuo. Rĩu atũria rĩu mwena ũcio rĩ, uniquely rĩ, mĩena ĩyo nĩ andũ arĩa maheagwo, tuge arĩa mokaga together makagata shares, makaheo mĩgũnda. Koguo ũkuona andũ aya matikara, ti aikaria, ti atũri a gũkũ kana ti aikaria gũkũ. Nĩ mũndũ ũraikara tuge Machakos kana kũndũ gwĩtagwo Mitaboni, no ena share kũrĩa. Share kũu. Koguo ena mũgũnda wake. Koguo andũ aya aingĩ gũtirĩ locals. Locals matikaraga kũu. Most of it is investment even from the locals. Good. Namba cia thimũ, contacts, mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra? Ĩĩ, mũndũ angĩenda gũtũkinyĩra, no ahũre thimũ 0721 0721 26 00 00. Ĩyo nĩ namba ya wabici na no yoyo nĩ mũndũ o wothe. Na namba yakwa nĩ 0722 748475. Ici ciothe no ũtũnyite nacio. Tacokera kahora namba icio ciothe. Aya, ya wabici 0721 26 00 00, yakwa 0722 748475. Nĩ ndaciandĩka cierĩ. Ĩĩ. 0721 26 00 00. Correct. Ĩno nĩ ya wabici. Yes. Ĩkuoywo no? Nĩ tũrĩ andũ designated mekuoya. Ĩĩ. Haya, ĩrĩa we ndahũra kana mũndũ ekũhũra, ĩrĩa we ũkuoya rĩu we mwenyewe Jane, nĩ 0722 74 84 75. Yes. We nĩwe ũkuoya Nĩ ĩno nĩ nguoya. Ya mũgũnda. Ũrĩa njĩraga andũ rĩ, and maybe kĩrĩa gĩtũmaga ona ngorwo ndĩ unique most of the times is that people are able to reach me. Yes, ndiĩhithaga. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũraigua angĩ mendagia broti ĩkenderio andũ erĩ. Ta rĩu he mũndũ ũretwo Dan Mwangi arenda kũmenya rĩu ta inyuĩ mũngĩka atĩa ũngĩkora atĩ ploti ĩmwe nĩ wenderia Mwangi na Kamau? One ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũkoragwo na list itũ, so every morning when tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩendia, we have a team. Koguo broti ya bukwo, we update that map, okay? Koguo nĩ twĩraga, nĩ tugaga, "This one is off the market, this one is off the market, this one is off the market," na nĩgetha mũndũ to mitigate the issue of kũrĩha andũ erĩ kũ book the same plot. Nona twĩna sale agreement, tũtingĩka sale agreement cia broti ĩmwe igĩrĩ, so nobody can get the same plot. You can, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ andũ erĩ nĩ menderio But you broti see, ĩmwe. madam, kĩũria gĩkĩ kĩroka na rĩrĩ, niĩ ta mũgũri ndirĩ hau. Niĩ ndagũrire na ngĩthiĩ. Niĩ ndirĩ hau mũgũri wa kerĩ agĩũka. Nĩguo we nĩwe rĩu na mũgũri wa kerĩ. No nĩ wamenya ũrĩa mweka na mũgũri wa mbere. Rĩu rĩ, hau nĩho hokaga rĩrĩ. You know, in this business, na nĩguo njugire, there is that issue of ethics kana kwĩhokeka. Mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku nĩ egwĩka ũguo atĩ nĩ amenya nĩ enderia Wanjikũ, Wanjirũ acoke oke nake amwenderie mburoti ĩyo. Hau nĩho ũkora ũkoragwo na rĩu hau nĩ mũndũ ũtuĩte itua rĩa gũkorwo e kĩmũndũ kĩ mũkora. But ithuĩ ta Amara, we have our ethics. Yes, koguo gũtirĩ hĩndĩ broti ĩmwe tũngĩ allocate andũ erĩ, tondũ wa rĩrĩ, we are not here for the short run. Biacara ĩno nĩ biacara tũrenda 10 years, 20, 30 years down the line ĩrĩ oho. We may not be running it, it may be run by other people, so we are not running to make money and go. Ĩtiguo? Koguo nĩ biacara tũrenda ĩkorwo ho in posterity. Koguo no mũhaka twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire, na ũndũ ũrĩa ũritũ ũndongoragia ndĩ ta Jane, na ona gũtuĩka andũ nĩ mathũkagia, nĩ kwĩhoka Ngai na gwĩtigĩra Ngai, tondũ angĩkorwo nĩ ndĩhokete Ngai na njĩtigĩrĩte Ngai, he maũndũ itangĩka, either as a person kana ta biacara, he maũndũ itangĩka. Nĩguo. Yes. Mũreyona ha mĩaka ĩroka? Nĩ ndaigua wauga nĩ biacara ũngĩenda ĩkorwo kuo mĩaka 10, 20, 30 years to come. Yes. Realty ha mĩaka ĩyo ĩroka, Jane Fayo? Rĩu mĩaka ĩrĩa ĩroka rĩ, nĩ tũrana he gap nene in the housing industry, na rĩu tũrahe mũndũ kĩa eyakĩre, no nĩ tũrenda gũkinya handũ atĩ no tũmwakĩre, tũmũhe mĩciĩ ready. Na ĩyo kĩu nĩkĩo kĩoneki gitũ kĩnene, to bridge the gap in the housing market. Yes. Yeah. Rĩu rĩ, nĩ ũratarĩria wega na kwaria nĩ ũraria wega, ona ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, othe mokaga na njĩra ĩyo. Nĩguo, I agree. Ndĩ mwĩtigĩri Ngai, ndĩ mwĩhokeku, na nĩ ngwenda kũmoria matige kũhũthĩra rĩtwa rĩa Ngai ũru, Nĩma. arĩa mokaga na njĩra ĩyo. Nĩma. Hau atĩa? Rĩu Tondũ rĩ, mĩgũnda no tũrenda, mĩgũnda no mũrenda, ũikaro no tũretha. Nĩma. But madam, tumekoniwa sana. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ endaga gwĩka, ona ũkĩinvest na kambuni rĩ, he bata wĩke due diligence yaku on the company itself. Ũmenye kambuni ĩno rĩ, what have they done, whom have they delivered to, andũ marauga atĩa igũrũ rĩa kambuni ĩno. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ andũ arĩa othe tũdealĩte nao nĩ andũ, in fact, ona ingĩkũhingũrĩra SMS ciakwa, andũ maugaga they are so happy. I have, nĩ ngoragwo na aigithia aingĩ a diaspora, na magũra tũmatũmagĩra title through DHL, na ũkona gĩkeno kĩrĩa kĩna mũndũ ũcio nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Na niĩ hau nĩho njiguaga ndaiganĩra atĩ nĩ wagũra mũgũnda na ndakũhe title na wakena. Ngĩkwenderia nĩ ndakenire, no gĩkeno gĩakwa gĩkinyanagĩra rĩrĩa ndakũhe title. So Biacara ĩno o ũrĩa ũroiga he maũndũ maingĩ mekĩkaga, no nĩ matua mũndũ atuaga. Kambuni ĩno ũrenda ĩmenyeke na kĩ? Good, thank you. Haya, gũkũ ndovo-inĩ tũgũre, ũrenda tũgũre, watwĩra no twake mĩciĩ itũ ya gũikara. Hihi tĩri ũhana atĩa, ũhoro wa matirio cia gwaka, nĩ biacara ingĩ irĩkũ ciĩkuo? Okay. Tĩri wa kũu rĩ, na nĩguo Kagundo Road nyingĩ rĩ, kũu nĩ black cotton. Kaingĩ nĩguo tĩri wa kũu nĩguo ũkoragwo huana black cotton. Na andũ nĩ maraka tondũ ihiga rĩkoragwo rĩ very close. Koguo nĩ ũkwenja futi 2 na ũkinyĩre ihiga. Koguo excavation ĩrĩa andũ metigagĩra ya black cotton rĩ, ndĩkoragwo ho. Koguo it's very nĩ kĩndũ kĩnini ũkwenja nĩgetha ũkinyĩre ihiga. Nĩguo. Kũndũ kũu rĩ, nĩ njugire hau hena shopping center ĩyo ĩtagwo Ndovo-inĩ, na kwĩna hardwares, kwĩna cukuru, kwĩna thibitarĩ, kwĩna government institutions. Nĩ kuga atĩ maũndũ maku onokorwo nĩ mĩakĩre rĩ, gũtirĩ kũndũ kũraihu ũgũthiĩ. Ũgũthiĩ hau woe thimiti, ũthiĩ hau woe whatever you want. Na mahiga kwĩna kware cithiũrũrũkĩirie, koguo na mahiga rĩ, ndũkũbatara gũthiĩ kũraihu. Mũthanga rĩ, tugaga tũrenda mũthanga wa ikamba-inĩ, koguo mũthanga wĩkuo in plenty. Okay, good. Rĩu ndenda tũrĩkie wa mũico, hihi no ũtwĩre mĩrĩhĩre, tondũ ndona mũndũ etwo Kariũki akĩũria ũhoro wa mĩrĩhĩre. Na ũcokere namba cia thimũ, na wagĩcoka kũrĩa Jewel Complex, mageithie mũno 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 mũno. Nĩngũmageithia. Asante. Asante sana. Rĩu namba citũ cia thimũ, kinyambe njuge mĩrĩhĩre. Mĩrĩhĩre tugire nĩ 1.35 mũndũ akĩgũra cash. Cash nĩ kuga nĩ tũgũkũhe mweri mũgima. Wĩbange, twandĩkanĩre sale agreement, wĩke due diligence na mweri mũgima nĩgetha ũkorwo ũgĩka atĩ ũkĩtũrĩha. Oka na installments rĩ, tũgũkũhe nginyagia mĩeri 6. No nĩ ũkũiga deposit ya 500, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩyo ĩngĩ ĩgũtigara. No ũngĩenda kũnyihia mĩeri yaku, uge ũkũrĩha na mĩeri 3, tũtigũkũrĩhia 1.52. Nĩ ũgũka tuikare thĩ, tũkũhe thogora kũringana na mĩeri ĩrĩa wahũthĩra kũrĩha. So we are flexible on that. Na wenda gũtũcerera again tugire nĩ Jewel Complex, second floor. Namba cia thimũ 0721 260000 kana 0722 748475. Nĩguo. Jane Fayo. Yes. Amara Realty. Realty, yes. No ngwĩhoke? Mũno. Mũno, mũno, mũno. Tondũ nĩ nyendeirie andũ aingĩ mũno na ngadeliver. Na nĩ ngũtũra njĩkĩte ũguo. Nĩguo. And I will never disappoint a single person. Yes. That is my promise. Ndĩna mwana mũnini na no nyende okay in my footsteps. Nĩguo. Yes. Asante. Yes. Thengiũ mũno, reke tũkinye hau. Yes. Ona nĩ twahĩtũkia na ndagĩka cigana ũna. Thank you. Thengiũ, tũkinye nderetio hau yuma ya wendia na wonjoria. Rĩu tũingĩre siasa. Na twĩna Betty Maina, woman rep wa county ya Murang'a. Nĩ mũramuonire akĩaria thutha wa gĩthurano gĩa kũrĩa Kandara. Expect fireworks thĩinĩ wa ndereti ĩno ĩroka. Twĩna andũ makirire kĩ? Kiro. Kiro. Na nĩ andũ makinyĩte handũ nĩ mageretie kũnyihia irio icio, nĩ mageretie exercise, nĩ mageretie gym, mageretie indo iria ciothe nginya irio kũgeria kũnyihia, na kiro icio itirathiĩ. Rĩu na nĩ akinyĩte rĩu tondũ mũrimũ ũcio ĩ, ũcio wa kiro nĩ ũkaga na mathĩna. Nĩ mathĩna marĩkũ? Wa mbere nĩ harĩ mũrimũ wa cukari, harĩ mũrimũ wa pressure, he mũrimũ wa ngoro.